Urimi wa miciri ni urimi ukoretwo kihimbirio na njira nene makirisha ikuhi riwa rimi nginyagia kuma gicigo gia gatagati ga bururi makingirira urimi uyu icigo ta Murang'a, Kiambu, Kajiado gatagati ga icigo ingi ari mwiciri tongoretie hari urimi wa miciri. Ona gutuika miciri ni rimagwo na njira nene guku bururi-ini, muigana munene wa miciri ugakorwo uri wa thoko ya nja ya bururi, undu uria uthiete na mbere na gwikira ciringi mihuko-ini ya arimi. Nyitanira na ithuĩ kiumia gĩkĩ tukiaria, tukirung'a na tukimenya maingĩ megie urimi wa miciri na turi kaunti-ini ya Kiambu. Bana Maina nitwagikinyia na ndirona urimite miciri okuiga no ndirarima piu ndirona wandandukitio biu. Urimi wa miciri uragutwara na njira iriku? Bwana Bataru ni ngoretwo ngirima indo ingi, so miciri it's part of diversification. Eki ni kimwe kĩndũ iria turarima kugeria ku mitigate risks ya murimi. Ningi miciri ĩrĩ na maũndũ maingĩ, management yao nĩ hũthũ na thoko yao ĩkuo, so nikio kĩndũ kimwe kĩrĩa kĩragucĩrĩria ũtonya ũrĩmi wa miciri. Miciri kuma rĩrĩa yaingira mũgũnda kana ya handũ ĩikaraga ihinda rĩigana atĩa nigetha murimi atuĩke nĩ arambia kũgetha? Ũngĩrora field ĩrĩa huana ĩrĩa ĩtayari ni ĩka 3.5. What we are picking currently, na hena field ĩngĩ ĩka ingĩ 3 to be picked after 2 weeks. Ithiaga ũguo ĩtigithũkanĩtio nigetha kũiga thoko yaku constant. Nĩ ndaigua wagweta igũrũ rĩgiĩ atĩ miciri ndĩhandagwo ihinda rĩmwe, no nyende tũtarĩrie ũtigithũkanagia miciri yaku na ihinda rĩrĩkũ hihi? Initially tukianjia twahandaga 2 hectares, that is 1 hectare after 2 weeks. Although that's umegire tukahanda hectare ĩmwe, hectare nĩ ĩka 2.5. Niĩ rĩu nĩ ngwenda kũmenya na mwĩroreri wa Kayũ ka mũrĩmi, process ya kũhanda miciri kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ yambagia atĩa na ĩthiaga atĩa itĩna gwa itĩna? Ũrĩmi wa miciri wanjagia kũharĩria mũgũnda. Ũrĩa ũkũharĩria mũgũnda nĩguo kũdeterminaga kĩrĩa ũkagetha thutha-inĩ. Mũgũnda ũcimbwo wega, ũhũrwo haru, ũigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũthondekwo bedi, toguo ũrona gũkũ kwĩna beds ciakuo, ũthondekwo bedi kũringana na wariĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ũcoke ũthiĩ thoko ũrehe mbegũ ĩrĩa njega. Seed quality is very important. Ũcoke wĩharĩrie na indo iria ingĩ ciothe cirabatarania mbere ya wanjĩtie kũhanda. Rĩu ũke ũhande mbegũ yaku ũkĩmenyaga wĩna fertilizer isto, no ngorwo ndĩrĩ isto wĩna mbeca ciao ci tayari na ndawa iria ciothe cirabatarania, tondũ mũciri nĩ ũbataraga ndawa na fertilizer. Tena kuma hau ũgĩe na proper farm management, crop management. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Rĩu mũthĩ wa ngora reka kĩndũ tĩtaga scouting. Miciri nĩ kĩndũ kĩroragwo o mũthenya ta mwana. Otherwise nĩ ũgũkora miciri yaku ũramĩtigĩte ĩrĩa ĩ mĩega, ũgĩcoka gũikara thikũ 2-3 ũgakora ndũrĩ na miciri mũgũnda. Nĩ kĩndũ kĩrabatarania o hĩndĩ kũrorwo nigetha ũkamenyaga mathĩna marĩa maraingĩra mũgũnda. So ũngĩka maũndũ macio mothe nĩ ũgũkorwo wĩna guarantee nĩ ũkũgetha. Tugaga miciri wahanda mũthenya wa mbere, ũngĩhanda ta ũmũthĩ mĩhe thikũ 63, icio nĩ wiki 9. Yathiĩ mũno thikũ 65 wanjie gũtua rita rĩa mbere, wĩke first picking. Na rĩu ĩrĩ mũgũnda rĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa ngweterera kamũira nyambĩtie kũmĩtua na ndĩmĩtware thoko? Miciri ĩtĩkagi very short period gũkũra gũtua rĩa mbere, tondũ ona ũngĩkĩrora ti mĩmera mĩingĩ ĩgũkũra nĩ mĩeri 2. 63 days nĩ mĩeri 2. Ũmĩmanĩnjĩte wega, ũmĩrorete wega ũrĩa kwagĩrĩire. Exactly ta rĩu field ĩno tũrĩ exactly 63rd day nĩguo twatuire. So kaũndũ kau nĩ kagucagĩrĩria mũndũ ũkona mbeca cia naihenya na ũkũhota gũcoka thoko rĩngĩ na rĩngĩ. Ĩgagusustain mũgũnda. Ndĩ mũrĩmi kana mũndũ ũngĩenda kũingĩrĩra ũrĩmi Maina, no nyende kũmenya nĩ kũ ingĩhanda miciri ĩnjagĩrĩre nigetha ndigathiĩ kũhanda kũndũ ningĩ njine? Miciri nĩ adaptable virtually like in Kenya, nĩ adaptable across like everywhere. Tondũ wathiĩ kũrĩa kũhiũ mũno like in Ukambani nĩ rarĩmwo. This is Kiambu, nĩ kũhehu hanini ũngĩringithania na kũrĩa Lowlands, nĩ kuo tũrĩmĩire ĩno na nĩ reka wega mũno. Virtually miciri ndĩrĩ na maũndũ maingĩ provided
wina mai. Mundu rimwe akirima nenda kuhanania kindu na kindu hiya na kirima. Ni kuri kindu ungihanania miciri nakio kana ungihanania urimi wa miciri na urimi wa kindu kingi? Ndingihota kuringithania urimi wa muciri na kindu kingi tondu one ni ratiki kahinda kakuhi muno. Miciri ni unique. Let me say miciri ni unique na no wakene no ndigetagirira mbegu iria gwe fresh. Ayo mirimu tondu iyo ni wetumaga murimi ainukie atari kindu muhuko. Mirimu irigiaga miciri undu umwe na tutambi kaingi ni riko hii. Kindu kia mbere kiria kigumagira muciri ukimera kuma kumera ni cutworm. Ni yendetwo muno ni cutworms. Koguo ni habataranagia ukimera uguo ukorwo wihariirie kuhurwo dawa kudrencho. Ona utari uramera warikia kuhanda utari uramera ukakudrench nigetha cutworm iyo ikaigwa suppressed. Oguo rathi unenehete ni ukoragwo ukigomirwo muno ni thrips. Ni wendetwo muno ni thrips. Koguo ni kwendaga ni gubataranagia ukorwo wi well prepared u control drip. Ndugetikire itonye mugunda gwaku abosi usibange na kuthutha usihingiririe nja. Ni hari omurimu ungi ukaga wa rust. Rust ukaga kaingĩ rĩrĩa rĩngĩ mugunda neighbor wina rust kareho ni ruhuho kana rĩngĩ rĩrĩa kwaura muno rĩrĩa waga gu control mai maku. Koguo ni kwendaga wikare on the balance uria kuragia mai majirani maku ria mara control mirimu na nikio urona tari guku ithu ni twirigeirie ta twigithaka-ini hatiri mugunda wi jirani itu ha. So rust ĩrĩa ĩngĩũka no ithu tungime generate guku. Koguo ni hari dawa iria tuhuraga cia control rust na control mirimu ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩngĩũka. Ndirenda kuingira urimi-ini wa miciri. Ni kuri maundu tugaga things to consider kana maundu ubatie gwikira meciria-ini ona itari ndirarika mugunda kuhanda mbegu yakwa. Maundu macio ni ta mariko? Undu wa mbere ni njira murimi wothe ndegecirie mundu ni eguthondeka mbeca overnight. Ona iwe roka thiku 63 be patient na witikire guthoma. Mundu ranjia urimi ndakanjie large scale. Ajia kahora ginya haria ukuiguira ni wamenya na ni watauko niki kirathi na mbere. He kindu kihingica murimi agoka mugunda toyo agakora mathafu mari ureka ni maiguru na ki na akiagathia kanjia mugunda wake munene oguo utare na expertise ni ugikora ukihingicika muno. So ni kwendaga uinvest na expertise ya murimi na ikorwo ndukuhota ku manage mugunda wewe iki geta na agronomist agakwa advice uria kwagiriire. Kaingĩ rĩrĩa murimi aingira mugunda na inuka atari kindu aumiria ni kuri kindu tutaga common mistakes kana mahitia maingi ma mutugo mahanikaga. Ni mahitia mariku murimi ekaga muno riria araingira urimi-ini wa miciri? Mundu aingiraga urimi-ini na mentality ya gutuika an overnight millionaire, which is not true. Ni kuheana ng'ano nyingi uria urimi wina mbeca na ki. Yes, it is true. There is money in farming, but that money needs persistence and consistency. Yes, ti undu guka rimwe utonyete thini waguo no kuhe mbeca. Aca ni undu urabatara time kahinda na we mwenyewe invest nakuo to mbeca ciaku ona we mwenyewe kumenya maundu uria marathi na mbere. Yes, you know they say information is power. Utare na information nduri undu wa bata ungika. Koguo agikorwo we mwenyewe nduri mutaaramu, invest na mutaaramu ungi oke akumanejire mugunda waku. Otherwise ni uguka uharirie mugunda maundu macio mothe wike uhande mbegu yaku no gire mbegu iria ya goro muno urehe mugunda, but you miss just one point, maybe even how to control pests. Oguo tu wikore mugunda ucio wothe wa ika cigana ona ni wa gucina. Nitumite kuria maina tugaga turehoka obura, rain fed agriculture na githungu. Riria tutarahuthira kana tutarehoka obura ri tuhuthagira njira iriku hihi cia guitiriria mai na we ni njira iriku urehoka umuthi uyu? Guku tariu nirona musimu uyu guothe ni kwa green na ithu tutionete mbura over the last 2 months. Utikoretwo mbura guku na mumero ukorete riua riu turihandite na riua na tukagetha na riua. Guku tutumiraga water reserve tore ramiona mwena uria kuhura mai guku mugunda. Ungirora analysis iria cirekwo ni environmentists ni urakora ni kura predict some years to come agricultural
activities cia cigũkorwo cikĩ depend na mbura nĩ igũkorwo cina thĩna mũingĩ mũno. Tondũ rĩu ũngĩkora ona mwaka ũyũ ũrĩa mbura ĩthiĩte, horticultural activities ndĩngĩhotekeka na mbura. It is becoming impossible. So we have invested here na maĩ, water systems, nĩgetha to make sure we are producing all throughout. Yes, all throughout. Gũkũ tũratũmĩra rain hose specifically for this field, but in other fields we are using different systems of irrigation. No gũkũ tũratũmĩra rain hose nĩyo tũronire ĩ njega kũrĩma mboco, especially musimu wa riũa ihiũ. Nĩ watũtarĩria wendagĩrĩra mũtaratara wa rain hose irrigation, no nyende kũmenya gĩtũmi gĩaku kwenderera rain hose irrigation nĩ kĩrĩkũ, na hihi rĩrĩa itarĩ na ũhoti wa rain hose nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ njĩra irĩkũ ingĩhũthĩra cia gũitĩrĩria maĩ? Well, ũgĩtũmĩra rain hose nĩ wendaga hakikisha wĩna maĩ ma kũigana. Hakikisha wĩna maĩ ma kũigana na wĩna powerful pump ĩkũhota gũ-supply maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ maya nĩ kũruta reserve, water reservoir nginya mũgũnda. Nĩ harĩ njĩra ingĩ tũtũmĩrĩte in other fields ta drip irrigation nĩ tũcitũmĩrĩte, na no ningĩ nĩ tũcokete tũgatũmĩra sprinklers cirĩ okuo gũkũ mũgũnda ũyũ. No for the time being nĩ tũratũmĩra rain hose. At the same time, those who know rain hose nĩ cheaper ona kũ-install na kũ-manage. No nyende tũcoke harĩa rĩera nĩ rĩrĩkũ hihi rĩngĩ bacĩrĩra ũrĩmi wakwa wa mĩciri? Nĩ rĩera rĩrĩkũ rĩega na ũrĩmi wa mĩciri nĩgetha umithio kinyanĩre? Mĩciri nĩ yendaga ĩ-maintainwo na karĩera kahehu, na nĩkĩo ũraigua maĩ nĩ ma bata mũno, tondũ na kũrĩa kũhiũ kũmanĩnjagwo na maĩ nĩgetha to cool down the temperatures. Number 2, nĩ kwendaga gũkorwo kwĩna moderate rainfall, kĩyo nene. Mbura yaneneha mũno nĩ gũthũkia thũkagia mũciri. Ningĩ yanyiha mũno mũciri nĩ gũciringio ciringagi, gakanyiha mũno gakaga gwĩtĩkĩrĩka thoko kana gagekũnja. But mostly gũkorwo na enough humidity, that is in terms of moisture and all that, na riũa rĩtigagĩkorwo ningĩ rĩ too much, rĩngĩkĩneneha mũno ũgarĩ cool down na kũhakikisha gwaku nĩ kũra circulate maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Bwana Maina nĩ ingĩenda tũthiĩ ũtuonie mũhandĩre wa mĩciri. Thank you. Tũthiĩ ngakuonia harĩa tũkũhanda. Very good. Tũthiĩ. Mbegũ ĩno tũmĩhandaga kuma mbegũ na ĩrĩa ĩngĩ sentimita 10, that is 4 inches. Na ũkĩenja karima gaku no ndĩra gũtũmĩra kamũtĩ, tondũ wekĩra icembe nĩ rĩkũrikia mũno. Tũhandaga 1.5 to 2 centimeters deep. Ĩhandagwo o haha igũrũ nĩgetha yatua kũmera ĩkamera uniform, that is 1. Na number 2, wamĩikia thĩ mũno nĩ twĩkaga wrong. Rĩu ĩno ndĩrahanda ũmũthĩ, ũngĩũka gũkũ thutha wa thikũ 7 yaheo maĩ nĩ ũguo ũgũkora ĩmeru. Ũtiganu wa marima maya hihi ũkoragwo hana atĩa? Kuma irima rĩa mũciri nginya rĩrĩa rĩngĩ tũhandaga thutha wa sentimita 10, icio nĩ inji 4. Nakuo raini nginya raini ĩrĩa ĩngĩ, ngĩrora haha hena raini cigana ona haha, rũrigi rũrũ nginya rũrigi rũrũ nĩ sentimita 30. Ũguo nĩguo twĩkĩraga mboco nĩgetha nginya maciaro magĩkorwo me mega. Na thutha wa ũguo rĩ tũcokaga tũgathiĩ hihi twahanda ũmũthĩ, mboco ĩno yahũrwo maĩ thutha wa thikũ 7 ũgũkora nĩ yamera na ĩ sawa. Karima gaka tũrenja haha tũgekĩraga sentimita 1.5 nginya sentimita 2. Mboco ĩno ndĩkĩragwo na kũu thĩ kũu kũriku, nĩkĩo ona tũtiratũmĩra macembe, tũratũmĩra kamũtĩ nĩgetha control the depth ya harĩa tũrahandĩra. Ndĩrona wĩkĩrĩte bed yaku ndigi, na nyende kũmenya nĩ ciake na hihi bed ĩno ĩigana atĩa? Mboco ĩno twendaga ĩgakorwo ĩ raini-inĩ ĩmwe, very straight, nĩgetha ona ĩgakorwo ĩ presentable. Nĩkĩo ona twĩkĩrĩte ndigi ici na kũhakikisha gũtirĩ mboco yatonya raini ĩrĩa ĩngĩ. Ongorwo nĩ kuma nginya ta rĩu bed ĩno, let's say bed ĩno nĩ ya 1.3 wariĩ, tũgatiga gaportion kanini na gũkũ na gaportion kanini na kũrĩa thĩinĩ, tũgekĩra raini 4
nikio ona ciohetwo raini 4 uguo raciona haga ni na mwiroreri wa kayo ka murimi no twende kumenya hihi bedi ino niho miciri ni gukorera kabego gaka kana hihi ni kurutwo ngirora mbegu ino ringi onetage kanini muno eciri ringi turahanda haha uguo turanyitithania tugacoka tuthamie no miciri mbegu yayo hau wa mihanda no ho ka migethera hau wa mihanda nikio rona try insist spacing 10 cm nigetha ndikana kinyitane muno na ndikanatagane muno no hau ino ndirathamio ino ni permanent ha nginya gatuo irike bwana Bataro niguo reke ngunengere mbegu nayo hande ndugakimio ta handite kuna ni ukire tondu tukinyire mugunda no nginya tukihande handa na irima tuganiria 1.5 cm nginyagia cm 2 urikuo uguo kandathi muria kwagirire ni njega hau mbegu iri tiri-ini riu nemere twendie niguo ikure thank you na tukiingira kiuria-ini kia mbere muhariririe wa seedbed nore tondu turamenya ni kuri wira ukurutitwo haha ri uhana atia seedbed no bwana Butaru ni awari ya 1.3 meters that is 130 centimeters na sio raini 4 tukiraga raini 4 tugatiga ka allowance kanini mwona uyu na mwona muciri ndugagicigo hebara kire gituma twiki ugo nigetha tondu hau gatagati hera raini ya mai na njira yes iharirio atia iharirio yabite gacimbo ni itinga na kahurwo haru no itinga tugacoka tukarehe andu magagutua magakurevo na makahakikisha gutire na hard pans mahiga maria momo matiri nigetha gabego kau haria gegukoma gatigakomerwo ni ihiga yes na kwaragania ndona mugika wira wa kwaragania yes leveling yo ni leveling kuharagane kuiganane nigetha kwahurwo mai gwakorwo ku uniform mai me uniform germination ikoragwo nayo uniform thengio Maina nigo tuthomithi iguru rigie muhandire tondu haha ni njui arimi ingi ringi matirakioi na mwirori wa Kameme TV twi kumenya muhandire riu no nyende tuone uria miciri ino ikuraga na tumenye kindu kiria gia bata muno kigie thoko na ugekira ciringi muhuko ni tondu to gukirima ni kurima gukumia nitutwarane mwirori wa Kameme TV haha niho aingi anyu maraturagia na aingi anyu nginya makenda kumenya kana makenda tumatariri iguru rigie urimi na wendia wa miciri muno makenda kumenya thoko na mbeca cia miciri nitwagikinya guko nigetha tutaririo iguru rigie kugetha na iguru rigie maundu matiganite megie biashara na wonjoria wa miciri Maina riu haha niho miciri ikurite wega yes guko nikuo ikurire riu bwana Bataru guko nikuo turagetha ihinda riri miciri ino ri kuma yakura na yekira wega tumituaga maita maigana tugikinya guteaneria mumera ucio muciri ni uringanaga na uria umanejite but muciri maita mari ogethagwo uringanaga na uria uhuana raikia turagetha maita 6 nginya maita 8 riu tukautigana naguo maita maya uratwira 6 tuyaga itina kana ihinda ria thikũ cigana tungigarikia gutua miciri ino no mari guku tugethaga maita 2 hari kiumia or even 3 kuringana na uria ugukorwo uhuana so in a span of 1 month 1.5 months ithite muno tuko tutiganite na mumera uyu kuma wakura kuma itua ria mbere kaingi mundu akiingira urimi uyu Maina akoragwo agicũthĩrĩria king'otore thoko ya miciri hana atia kwa ihinda riri neredio na mathogora mahana atia ta ihinda riri thoko ya miciri tutingiuga ni njega na ti njuru tondu ni frandite kaundu our market is mostly controlled by forces of demand and supply na ihinda riri supply iguru muno riu demand igathie thi hanini na nigetha riu nayo tigo urio thoko definitely ugagithie bei hanini thi no turi okuo no urakiona no turakihanda kuria kungi ona ugitaragiria uguo no wikire wira ati no urona kindu asa ndingi kuna moko biu asa iri okuo ndiramenya kana ni wabetie kwendia miciri ino nja ya bururi ariwe na angikorwo tiguo ri uramiendia na njire hana bwana Batharu hena undu mwagirwo ni kumenya muciri nduriagwo muno ni mundu muiru so target itu nene na thoko ya nakuja ona uyu uguo urawona turaurima tutagitete urio na kuja so this one is specifically for export market yes
Yes. Local market is just a by the way. Ukigweta contract farming mundu nwende kumenya benefits kana ndi mawega mariku ngukorwo namo riria ndirahuthira kandarathi na mundu ungi kwendia miciri yakwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ tutire turahota kurikia process ya gwitwarira miciri itu nja, but we are still in the process. Koguo na tondu no turarima tugite na mundu ungi tukagea na agreement tumurimire na kiaga gitutwarira nja. Kana nawe ndi urona ta bururi wa Kenya uri na uhoti wa gukuria na kugetha micirio na makiria ringi andu manginyitana hamwe nigetha ona magicaria thoko mario hamwe. Hena undu umwe wikikite bururi uyu, kindu kiretwo land segmentation, gutinagia tumigunda muno. Riu mundu wina kamugunda kanini ndangihota gwitwarira muciri wake nja, ndangihota kurima quantity iria irabatarania ona ngikorwo no contract wa heo. Riu ni harabatarania aria matari na migunda minene manyitane, mundu wina nuthu na ungi wina eka 2 ungi wina eka 5 manyitana uguo nimekuhota gu create consistency na kiria mararima. Fata makorwo makirora na wega ni undu wa quality ya kiria marakirima, nigetha na thoko ikamenyaga ati metia tani 10 ni kuoneka, metia tani 5 wiki ino ni kuoneka. Yes, otherwise wina kamugunda kanini ndungihota. Ni uingirite urimi uyu na maguru meri no kaucama no kaumenya mieri ukoretwo ho, no utare a Kenya na arimi kuoya urimi wa miciri tondu uria mangihibiri ihinda-inĩ rĩrĩ. No nyende gutara andu aria mena interest na urimi wa miciri matigetigire. Muciri ni kindu kimwe kia indo iria huthu muno kumanage. Fata wina expertise na ni urenda urimi oguo ni muhuthu muno na ni urakiona kahinda kaguo ni gakuhi muno, ina return ya naihenya. Ti kindu gigukunogia ati weterere mieri 3 mieri 7 ni thiku nini muno kanjia guthie thoko. Ni watu gwetera mathogora ma guku bururi-ini 50 ciringi 50 nginyagia ciringi 100 hari o kilo. Ina mo mathogora hihi ma nja ya bururi mahana atia mundu akienjeria imwe kwa imwe? In the international market no kuringanaga na kuria muciri waku watwarwo. Tondu tariu muciri uratwarwo Dubai nduri na bei imwe na muciri uratwarwo UK. Icio ni indo igiri, hena ga variance kanini, no ndungikiringithania bei ya guku na ya mundu retwarira direct na kuria nja kwira fetch good money. Ni ta mbeca cigana hihi icio uratugwetera ciigie mathogora maya ma ruraya na kuria kungi? Ria mwico ria njirigite kurora muciri wa na kuria ugitwara nja ni ura fetch over 400 shillings per kg Kenyan money. Rimwe mundu ndariaga kindu fatari ni arenda kumenya nutrients kana maundu maria miciri kumateithia mwiri-ini. Nutritional value ya miciri hana atia? Miciri ni maundu maingi. One, ino ni vegetable. Muciri uko na vitamin A na vitamin C. Mundu wina problem ya ngoro ni mwega muno tondu muciri nduri cholesterol na nduri fat. Ningi ni kwiragwo mundu renda ku maintain ka waist kega akaria miciri kaingi. Ino ndingikuhingica. Ndirona andu mugunda na ndiramenya matino kwaro uguo ni kuri mutaratara uria koragwo ho wa ukigetha miciri. Tondu taririye guthiaga atia ugethi-ini wa miciri? Tuthie nguonie. Riu no nyende tuonie mukunyire wa miciri ino uria thiaga. Ino ni ri mukunyire bwana Bataru. Tariu uyu ni mwega wa gutuo. Muciri wambaga kurorwo uraihu waguo, hakikisho ni ukinyite at least 15 centimeters. Alafu ukahakikisha tipu ino no amituaniria hamwe na muciri waku. O niguo muoyo wa muciri. No araiha off you. Ucio ni mwega muno thoko. Ucio ni international market. Ni mwega muno thoko ucio. Na kiuria kimwe tungorigana igwo bwana Maina. Yes bwana Bataru. Hari hectare ya miciri ndirabatara gukorwo na production ni ihana atia? Hari hectare imwe miciri tumiheaga production maita meri. Ni kuri ria twitaga total production utaruthite reject na ki, na ni kuri ria riu tumitaga payables. Ria riu watwara thoko ni umenyaga yo ni ukuriho. Tumiheaga on average per hectare produce kila kitu 12 to 15 tons. Iyo ni kila kitu. Ucoke riu ukorwo na area uramenya ino ni sure bet ya tani 10 o hari hectare.
iyo ni gutwara thoko na itikirike. Murori wa Kameme TV ugicuthiriria kireti giki urona miciri no riria Maina acuthiriria haha arona mbeca na uguo nawe no uguo ungikorwo ungitikira kuingirira urimi na thuguri ya miciri. Gaka nĩ kayo ka mũrĩmi na nginyagia tabarĩra ĩngĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ kiumia gĩũkĩte nĩ tũcemanie tũthome na tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio waguo, amu to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.